Mwana wa Roysambu twaranirie na mwandiki witũ wa mohoro ogwitwo Kate Muthoni atwire Roysambu kwerwo atia niki kirathi na mbere rucini ruru. Kate Muthoni agikoni urajigua ageitheka rucini na hihi niki kirathi na mbere mwana ucio wa Roysambu. Ni wega muno Kangethe kuma mwena ucio wa studio na togo wakiuga ndirakunyita imwe kwa imwe kuma gicigo kia ubunge kia Roysambu na haha turi ni thukuru wa secondary wa Garden Estate na ino niyo ceceni iria nene ya utari wa kura cia gicigo giki kia ubunge kiria gikoragwo na wadi ithano na gukinyiria haha ngwihoka no wone haha thutha wakwa abitha kurugamirira githurano ceceni itiganite ceceni icio ceceni magana meri ma 30 cia wiki wa kuriria ire gicigo giki no marathi na mbere na mihango ya kurehe maumirira mao maria maraire magitara na muthenya wa ira hwaini ni ndirakoretwo ngitariria mwiroreri ati mihango ya utari wa kura ceceni ino ni racereirwo na njira nene tukirwo ati yanjiririe 3 kiroko kana thaa kenda cia kiroko na ni kumana na ati ceceni nyingi cia wiki wa kura igika mathafu mao ni iracereirwo na njira nene undu uria uracungiririe mihango ino ikorwo gikurira koguo ihinda-ini riri niguo turona arugamiriri aithurano magikinyia guku no marathi na mbere gwikinya tukirwo ati gukinyiria haha maumirira ma ceceni 12 tu no mahotete gutarwo guku gicigo-ini kia Roysambu undu uria na koguo ni kuga ati hari ceceni 230 ceceni 218 itire iratarwo kana maumirira macio matire mararorwo guku ni presiding ni returning officer uria rugamirire kiria constituency no mihango ino no irathi na mbere kuria murugamiriri wa guku uria witagwo Bernard Kimani atutariirie ati ni maratanya ati mihango ino kungigakinya kindu thaa thita ni makorwo mahotete gukorwo makirikiriria ceceni ciothe niguo mahote gukorwo makiandirira maumirira ma iturwa ngurani na makiria giturwa kia mubunge wa gicigo giki kiria kihotete kuguciriria ahuraniri kenda akuma ciama ngurani na koguo mihango ino no igukorwo igithi na mbere guku ni tukorwo tugitariria mwiroreri uria kurathi na mbere no ihinda-ini riri ni hindi abitha matiganite marathi na mbere gwikinya guku na kumana na hantu gukorwo tukihungura ginya kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani niguo onakuo tuthi tukarore niki kirathi na mbere na kuria mihango ino ya utari wa kura irathi na mbere na ku Kangethe Thegio muno Kate Muthoni wana wakinya mwena ucio ungi ni gugitura nigetha ona kuo tugikurehe mitambo-ini ugitwire uria kurathie na mbere. Asante sana Kate Muthoni atuhende tucio kuma kundu gitagwo Roysambu ni county ya Nairobi.